Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gĩtarũ kĩa Afrika kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria ũthondeki wa indo iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ na njĩra ya ũingĩ. New DG for the African Medicines Agency. Akĩheana ngerekano na kĩng'ũki gĩa COVID-19, Duale augĩte nĩ kĩahithũririe mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ ũthondeki wa indo cia bata ta njanjo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kwĩhocia mwĩhoko mabũrũri-inĩ ma rũraya na gweterera ihinda iraihu mangĩkamũkĩra njanjo. Harmonized standards make Africa a single credible market. The African Medicine Agency, AMA, is our continental leap. It's an institution designed to be vigorous, predictable, innovative friendly, which must accelerate access while at the same time safeguarding the quality and the safety. Duale rĩu nĩ ahinyĩrĩirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũgarũrĩra mwĩcirĩrie wao wa kwĩhocia mwĩhoko wao harĩ kũgũraga indo iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ nja wa bũrũri na gũkorwo na rĩciria rĩa atĩ gĩtarũ kĩa Afrika no kĩhote gwĩthondekera indo ici kwa ũingĩ ta njanjo, macini cia gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. Ihinda-inĩ rĩu Duale nĩ augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũtacũkĩtie makinya manene gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ arĩ hamwe na kwandĩkithia mũingĩ wa bũrũri mũtambo-inĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũrakũrana marĩtwa hamwe na rekondi cia ũrigitani cia mũrwaru. We are strengthening our national regulatory authority toward global benchmarks. We are digitizing review pathways and we are integrating quality systems from the clinical trials oversight to the post-market surveillance.